Muthenya wa keri wa munini wa President William Ruto gũtuĩkania kaunti-inĩ ya Nyeri. Swahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Ajĩrĩirie na tauni ya Nyeri gũthiũrũrũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu na kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Ati watu wa Kieni mumesemaje? Ati amupangwingwi. Ruto akimatha kura makiria ya 500,000 cia kaunti ya Nyeri, akemathira kunyitwo mbaru nĩ ngavana wa kaunti yo Mutahi Kahiga na mũmbunge wa Tetu Gĩcũhĩ Mwangi aria maumĩte kĩama-inĩ kĩa Jubilee na gũthamĩra UDA. Iwe Mwaiga nyonia ina moko au ne homore mure na jabeno oyo newe mokwenda na tupangwingwi hiyo kesi si tumemaliza. Niĩ nĩ atigarĩte kieleweke no mothe nĩ nduire matua ndauga ngũingĩra nyũmba ya hasora na kĩama kĩa UDA na mũbango wa bottom up na kũrane ciao William Samoei. Atongoria a kĩama kĩa UDA aria aingĩ ao mathurirwo mwaka-inĩ wa 2007 kũhetũkĩra tigiti wa kĩama kĩa Jubilee makinyũrũria kĩama kĩu gĩa tene makiuga gĩtuĩkĩte maganjo. Ile unafunga mlango na wewe ndio mtu ya mwisho unashindwa mahali ya kuweka kifunguo. Nimewaambia kawaida ukiwa mtu ya mwisho unafunga alafu unaweka hapo juu kifunguo. Si afunge alafu aweka hapo juu. Alafu tuhame togodhie kwa UDA kwa wera ni wera iga nyumba jige chabika na de na thie bio nyumete. We need to liquidate that party called Jubilee. They give us back our share because now Jubilee party is a scrap metal. Atongoria ya makĩhũrĩra Ruto na kĩama kĩa UDA ndefe. Neno inaita kwa Ruto inaendagia ngũkũ nĩ eno agatio harabe mupangwingwi mumejipanga chama muko naye hii ya wera ni wera mpango muko naye hii ya bottom up munasema mupangwingwi tumejipanga. Hebu nione wala wanasema tumejipanga. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Tetu Gĩcũhĩ Mwangi makĩrĩkia gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA, munini wa President William Ruto areka ithabu rĩa ũmatho wa kĩũteti ũrĩa agĩa naguo icera-inĩ rĩake rĩa thikũ 2 gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri na rĩu akĩrongoria kaunti ya Laikipia akĩhoka kũgĩa na ũmatho o ta ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma Chaka Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.